toreri ũhorowa kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United mũndũ gwĩtwo Ralph Rangnick onake nĩ ũkĩmenya akoretwo anyitĩrĩire kwa ihinda kĩrabu gĩkĩ kuma rĩrĩa akĩoire matamu kuma kũrĩ Ole Gunnar Solskjaer kana Ole Gunnar Solskjaer ũrĩa ũkĩenda ũgĩthoma njiguaga andũ makiuga Ole Gunnar Solskjaer nĩ mũmaathai nĩ ũndũ wa rĩtwa Ole nĩ tũrĩkĩmwetha mũthenya ũmwe thĩinĩ wa ndurumeni haro-inĩ atwĩre kana ũhoro ũyũ nĩ wa ma kana hihi no maigĩrĩra na no wega mũno makĩria rĩu marĩ na kocha mwerũ nake kocha mwerũ arĩtagwo Erik ten Hag aumĩte kĩrabu-inĩ kĩa Ajax na akambĩrĩria wĩra kiumia kana kĩmera gĩũkĩte nĩguo agĩkorwo akĩambĩrĩria wĩra wake kĩrasmi tũkĩmenye nake maũndũ marĩa kana kĩondo gĩake gĩkĩhana atĩa maũndũ marĩa gĩkuĩire kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩte na njĩra ĩtagĩrĩire mũno makĩria nĩ ũkĩona atĩ matirĩ na kanya kana hiyo no ũkorwo mena kanya nĩ gatirica gaceke mũno makĩria ogũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League tondũ rĩu nĩ ũkĩona harĩa me nĩ tũkuona harĩa maikarĩire thĩinĩ wa mũrũgamo wa rigi na nĩ ũkĩona atĩ matirĩ na kanya kana ona ũkorwo mena kanya nĩ gacekie mũno makĩria ogũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo top 4 mũndũ ũgwĩtwo kocha Erik ten Hag tũmũmũrĩke na njĩra ya mwanya na kocha mwega mũno makĩria nĩ kocha ũgĩkorwo akĩnyitĩrĩra kĩrabu gĩkĩ na njĩra nene mũno makĩria hau tũtingĩrigwo nĩ gũkiuga ũguo thaĩri yake ĩkĩmũiga kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Manchester United nginya mwaka wa 2024 na ena kanya ga gũkĩongerera nginya mwaka wa 2025 kwoguo nĩ gũkiuga egũkorwo akĩrĩ na mĩaka ta ĩtano ya gũkorwo akĩrĩ thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ kana ona ngwĩciria no akorwo akĩrĩ na mĩaka mĩingĩ mũno makĩria tondũ magĩthiaga makĩongereire mĩaka kũringana na ũrĩa maragĩthonga na ũgĩkĩrora tũkĩrĩ na mwaka-inĩ wa 2022 nĩ ũkiuga egũkorwo akĩrĩ na mĩaka ĩtatũ ya shuarĩti kana ya gũkiuga atĩ egũkorwo akĩrĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ no no akorwo akĩongerera reke tũmũrĩke kocha tuone maũndũ marĩa hihi anagĩka ta ũrĩa ũrakĩona mbica-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ ambĩrĩirie karia yake kũrĩa kĩrabu gĩgwĩtwo Go Ahead Eagles mwaka-inĩ wa 2013 na akĩmateithia na njĩra nene mũno makĩria na gũtuĩka ndagĩikarire mũno thutha wa mĩaka ta ĩrĩ agĩthamĩra kĩrabu kĩa Bayern Munich no gũkũ ndathakithirie kĩrabu kĩa Bayern Munich kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrĩ kĩrabu kana first team agĩkoragwo akĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo Bayern Munich 2 kĩrabu kĩa arĩa nini kana arĩa makĩrĩ thĩ wa mĩaka 20 na agĩkorwo akĩmanyitĩrĩra nginya mwaka-inĩ wa 2015 agĩcoka akiuma kũu agĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa Netherlands agĩkorwo agĩteithĩrĩria kĩrabu kĩa Utrecht kĩrabu gĩkĩ kĩa Utrecht akĩnyitĩrĩire kuma tarĩki 23 mweri wa ĩtano 2015 nginya mwaka-inĩ wa 2017 kũrĩ mweri wa Disemba na agĩcoka akiuma gũkũ na uma gũkũ athire nginya kĩrabu kĩa Ajax kũrĩa rĩu Manchester United maramũrutire kũu agĩikarĩte kũu kuma mwaka wa 2017 nginya rĩu egũkorwo akĩugĩra ũhoro mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ na kĩmera gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2023/2024 nĩguo agĩkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ tũkĩmenya naguo egũtwarithia Manchester United na njĩra ĩrĩkũ na ũngĩkĩmũrĩka mũndũ ũgwĩtwo Ten Hag nĩwe rĩgĩteithĩrĩrie kĩrabu gĩkĩ gũkinya semi final cia UEFA Champions League rita arĩa mbere kuma mwaka-inĩ wa 2027 mwaka-inĩ wa 2017 kwoguo nĩ akĩmanyitĩrĩra na njĩra nene makĩria na to kũmanyitĩrĩra tu nĩ kocha ũhũraga irabu nene nĩguo akinye thĩinĩ wa semi final ici ambĩte akarumia kĩrabu kĩa Real Madrid na ti bao igĩrĩ kana ĩmwe amarumĩtie bao inya kwa ĩmwe na akiuma hau agĩcoka akĩharũrũkia timu ya Juventus mambĩte makauma draw ĩmwe kwa ĩmwe agĩcoka akĩmarumia bao igĩrĩ kwa ĩmwe auma hau agĩcoka akĩrumia timu ya Tottenham no thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Joko Tottenham ĩgĩkorwo ĩgĩka comeback na ĩgĩkorwo ĩkĩmũruta na ĩkũririkana mwaka ũcio noguo Tottenham yagĩthire ĩkĩrutwo nĩ timu ya Liverpool no mũndũ ũgwĩtwo Ten Hag nĩ mũndũ ũkĩandĩkĩte rĩtwa rĩake na rangi mũirũ wega na rangi mũritũ nĩ mũndũ ũgĩthiĩte na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire makinya make na makinya ma gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo na njĩra nene makĩria na no agĩcindĩte ikombe ona gũtuĩka to gũkiuga atĩ nĩ akinyĩte thĩinĩ wa semi final nĩ acindĩte ikombe he gĩkombe gĩtagwo Eredivisie nĩ akorirwo agĩcinda mwaka wa 2019 na nĩ acindĩte gĩkombe gĩtagwo Dutch Cup no akiumĩte hau agacinda Dutch Super Cup na agĩthiĩte wega mũno makĩria harĩ game 210 nĩ acindĩte game ciake 156 akanyita draw 25 na agakorwo agĩte o ngucanio 29 kuga nĩ kuga atĩ harĩ gĩcunjĩ kĩigana ũngĩkĩmũhe gĩcunjĩ kĩa
na ke gicunji kia mirongo mugwanja na kenda hari igana na muthaki mwega muno makiria na mundu ugwitwo Ten Hag ni amukiritwo na njira ya mwanya muno makiria amukiritwo ni athaki matiganite na